mwirori wa Kameme TV ni kanoga kwa tukinyitanira nawe hwaini wa umuthiriri kana muciini wa Kameme TV na direct-ini ya ngundu na ikoro ha niho nguraga turagicigia migunda kana wikaro ona ningi tugenda kumenya wonjoria witu ta agikuyu andu twakora tukigithania thiini wa ruthiomi ruru utari atia ni ngeto njuguna wa ng'ang'a na wenda gutwarithia guku ni namba ni 212 kana ukaigira mwena wa rurenda ni Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ona ningi kuri njuguna wa ng'ang'a ndikoragwo ngugirite guko ukigira umuthi ngenda tukora tukimurika horo wigi wonjoria wa mwanya wonjoria tutakoyo tukiariria gwa kahinda karaihu no ni kundu tuthia mithenya mingi muno ya uturo itu ndari horo wigi mikawa kana ni hwaini haria ikundu icemanagia ni undu wa kindu tugitaga karwimbo hau ni hotuko tugicemania kana ona niria joka citu cia kociitia kindu twakiuga ni guthii gwethera gitahi muka umuthi ndina mundu ukoretwo thiini wa ruhongeru tukenda kumenya makiria ruhongeru na ona kuria kwa kirutira wira ugitaria atia babaitu idika ni kwega muno gakunyita ugeni thiini wa mitambo ya Kameme TV mucii wa ngundu na ikaro gakienda ugeithie mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kuria ukoragwo kiria wikaga na makiria muhutiria hanini kiando go tukihutiria muthenya wa umuthi thengio bwana Njuguna hamaritwa jitagwo Gerard Gacia wa Mwangi ngaciarirwo itura ria kuria Karatina itura ritagwo ria Gaturiri that is Mathira constituency kuria Nyeri County na ngiri na gikiro ni guka thiini wa studio ukiheana uhoro wigi wonjoria wa mikawa ni ona gikeno giakwa ni kuigwa riu andu akaratina ni tuko tukinyitanira na njira njega no ngoro ngihurwo njiragwo ndi mundu ana ikuru ngahurira na ikuru FM muno no na Nyiri ni wakiigwa tondu ona nie ni nditumiri na hau no ti Karatina bafaitu umuthi ndera tuko tukiria horo wigi mikawa na kimutugo tuko tukiria horo wigi migunda tukaria horo wigi wonjoria tukenda kumenya uria mugikuyu tuno tuko tukiaranira nake agikorwo akiamukira mbeca mamwe mamaria angikana mugunda wake ri ni gwaka mukawa no ndera tuko riu tugitaukwo ni uruti wira wa thiini wa mikawa mathina maria mako thiini wa mikawa wonjoria wa mikawa utari atia na njira njega ri tungienje na kumenya kana we umite thiini wa mikawa na ukoragwo ku na kwanyu kuria umite ri utari atia nie wana Njuguna ngoretwo wonjoria-ini wa mikawa kwa miaka mingi currently ndi handu hetagwo Homeland it is in Thika Road na niho ngoretwo wakahinda gatari kanene muno no na kahinda kau kanini gikoretwo kumikawa-ini ndi mugeni ngoretwo ku now for more than 10 years na ningirutite wira uyu ninjikarite kundu gwitwo Nairobi Public Service Club kirabu kia members ngoretwo mikawa-ini ingi mingi mbere ya njukite ningi Homeland ndirari handu hetagwo Embu mukawa ndirahingurire kirabu kiega muno kia high class gitagwo Java Blue Lounge na wonjoria-ini ndikire mugeni na ningiwe maundu maria mothe magikoretwo mukawa-ini ini ngakenda kumenya ria twakora tugitaukwo ni horo wigi mikawa wa mbere ona na njira nguhi muno tuko tukiari horo irathi itiganite cia mikawa hihi no tuhutirie hanini horo wigi irathi nigetha tuko tukimenya ni kuku tuthia kuiga mbeca citu na uria tugiko tugiteithika ku okay mikawa uguraguo horo wa irathi mikawa kuringana na nirikagwo kindu gitagwo rating na mikawa ni uiguaga rimwe ugithi ukaigua kwina 5 star kwina 3 star kwina 2 star kwina yumagiria 1 star 2 star 3 star na igithithia ngimige mikawa iria minene muno kuri ginya 7 star na mukawa bothe guringanaga na standard ya urita gukuringana na standard yaguo uria wina star nyingi niguo uri wa kirathi kia iguru uria wina star nyingi niguo wina kirathi kia na no thogoro wathi wambatirite na no thogoro uthi wambatirite nduko ngiariria mundu witagwo J wa guku Kameme akorwo akiuma hari 0 star nauga kogicia hari ari tugia ni hari star hari 0 star ni hari 0 star upgrade akenda kuria atiriri thaici tukiaria horo wigi ruhonge rwa mikawa thiini wa bururi rutari atia rurauta wira atia na ni maundu mariku mukenya angenda gukorwo akimenya uhoro wigi mikawa ona ningi tukihuthira tugeta Homeland takionereria kana gicicio kia maundu uria matari thiini wa ruhonge ruru rwa mikawa ni rukiri o mawira-ini mothe o njira-ini wothe gutiri wonjoria utari advantages kana mawega maguo na mauru maguo na gukiri challenges iria tukitukagira thiini wa mikawa na gwiciria challenge iria nyingi muno thiini wa mikawa ni tu affectagwo ni maundu maingi for example
o riu ni turathuranire githurano giki turekire mweri muthiru na ni ugukora ni kira tu affected to some extent so ni ukona indo iria tuthagira cia mikawa most of them need of flesh ciumaga kundu na kundu rimwe ni tuthiaga uguo kaigwa rimwe ta hindi no uraigua gwi kundu kwina ga tension hanini ngari itirahota kuma kuruta mirigo kuma kuria agirire giuka kuria twagirire tumihuthire guku Nairobi gutikire kindu turimaga riu ni tu affectagwo ni maundu maria mangi matugitu affectaga muno ni maundu megie ta taxation tondu ithuĩ rũhonge rwa mĩkawa nĩ tũkoragwo na beside kana kando na VAT ya kawaida ĩrĩa rĩhagwo nĩ andũ arĩa angĩ a biacara nĩ tũrĩhagio kĩndũ gĩtagwo catering levy ĩkoragwo ĩrĩ 2% of your sales na rĩmwe nĩ kĩndũ gĩtũhatagĩrĩria mũno thĩinĩ wa mĩkawa tondũ nĩ ũkũrora ũngĩkara rĩu mathabu ngũhe example hũthũ mũno ungirora kindu indo iria ciukidagia thini wa mikawa na makiria irabu-ini ni gukora ni indo iteta cia njohi ici cia michuva njohi nduru na ki ni gugutariria horo wa njohi icio ni gukwa irathi cia cio ni ukuraga rimwe ni cikira guginya recommended price na recommended price icio ni ukuraga rimwe icio ire recommended wikire 2% icio cia catering levy wikire 16% na no uragire biacara-ini no urakienda gwitigirio kindu ni ugakora rimwe maundu macio ni makihatiriirie ruhonge rwa mikawa na njira nene magoti macio ni marathi makahura wonjori uria hihi ndanakorwo ngĩigua makaya maingĩ o megiĩ marũa macio ngĩigua nĩ kũrĩ marũa ma kanjũ kũrĩ marũa ma ũtheru kũrĩ marũa ma inegene nĩ makana ũkoragwo atĩa thĩinĩ wa wonjori ũyũ ũhoro ũcio nĩ wa ma tondu no gukiri body iria ikiri tungicieta ta affiliate kana stakeholders thĩinĩ wa mikawa twina riu andu acio makiheanaga marũa ta makanjũ marũa makanjũ heagwo marũa maita ta matatu uguo hena single business permit nĩ ũgũthiĩ hena health and safety nĩ ũgũthiĩ ũgũkora mangĩ metagwo ma fire nĩ ũgũkorwo compliant na mũndũ megiĩ mĩaki na marũa macio mothe ona muno makioyaga gĩcunjĩ wonjoria-inĩ wa biacara-inĩ ĩno ya mĩkawa ngakenda kũria ngenda kwarĩria tuge mũndũ ũrenda gũkorwo akĩonjorithia thĩinĩ wa mĩkawa we nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ gwa kahinda na twarona irabu kana mĩkawa ĩgĩũka igakorwo ĩ ngũthi muno kahinda kanini muno ũhoro wayo wakorwo ũkĩhotoma kuma hau ũkona biacara ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩhotoma na ĩgathi na ĩkorĩra hihi nĩ kĩĩ gĩkokĩrĩte kĩngĩ na nĩ ha makinya maya makorwo makĩũrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩkawa ni ũhoro interesting muno no toguo ũragua nĩ tuonaga rimwe mĩkawa yoka ĩkambata thutha wa kahinda kanini ĩkahoerera ngwĩciria ũyũ ũkiuma hau ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mĩkawa nĩ mahe maũndũ ũkoragwo ũkĩbatara kwambĩre gũtungatĩra wa gatagati nĩma gwethera gĩtahimuka gwethera gĩtahimuka na maũndũ macio ngwĩciria ndingĩ ma sum up na reka ndingĩ manyihia na department iria ikoragwo thĩinĩ wa mĩkawa andũ aya metagwo a F&B kana food and beverage hau ndũgũ no tũmaganie tuone nĩ andũ aya production andũ wa mbere ũcio nĩ mũrugi wa irio ici hena mũndũ wa production angĩruga kĩndũ kĩage gũkenia mũndũ ũrĩa ũgũkaga gũkĩrĩa rĩngĩ nĩ ekũigua kĩndũ kĩu handũ anga ndingĩcoka ũcio nĩ mũndũ wa mbere hena mũndũ wa kerĩ wĩte mũndũ twĩtaga wa service mũndũ wa service rĩngĩ rĩmwe nĩ egũka kũhe service njega kũrĩ ũngĩ ũgũka rĩngĩ akĩaga kũhe service njega agĩũka kũhe service njega nĩ ũkũigua na gũkũ nĩ ngũrehete mbeca ciakwa rĩ nĩ kĩĩ kĩngĩtũma njuke ningĩ njuke ndinaigua atĩ nĩ ndatuĩka comfortable na kĩrĩa ngũkĩte gwĩka koguo macio nĩ maũndũ merĩ mangĩhutia rũhonge rwa mũkawa rwambate na igũrũ rũcoke rũthi na thĩ mũno ũndũ ũyũ gwĩtwo service ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtheru thĩinĩ wa mũkawa hau ngetĩkania biũ ũtheru in terms one wa irio iria ũraruga na mihaririria yacio ona hari ugikarite ri ithe mundu no ugithuire handu hega na handu hatheru na handu haikarite wega ona hari urithi kurugama ni ona hari urithi kurugama hau ni challenge ingikoragwo mukawa muno ringi ugakora handu hau ni hathire na hathuka muno na standard ya mukawa ono igwa tukuga uhoro wa stars iria tukugaga ni nyamu iroraga maundu macio kwa njotheru ukoragwo ri namba ni kaundu karoragwo na njira iguru muno haya undu uri ungi ringi maundu macio ndungiuga moka makahotomia mukawa ni kindu gitagwo advertisement no tuke muthenyo uyu tu advertise mukawa witu tumwikirire tuwikirire tucoke ringi tugwagwe hari uhoro-ini ucio wa advertisement kana tuwikirire uhoro ucio wa advertisement na andu magiuke na moke macoka mathi haria ri maheo service itari njega
Nĩ kwendia guoya, ti kĩndũ kĩho. Kana ũguo tũkugaga mũndũ ũrĩa ũkũmũheaga service amũhe service rĩtarĩ njega athiĩ akore rĩngĩ kwendaga kanyama na karugo wega na gakoge kega rĩngĩ akore ti kĩndũ kĩega. Rĩu maũndũ macio nĩmo ma-affectaga mũkawa na njĩra nene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũngĩambatia mũkawa no ũkĩgwe ona ihenya nĩ atĩ investors arĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩkawa rĩmwe nĩ ũkoraga rĩngĩ mena commitment ingĩ ciuma na kuja na rĩngĩ mekuma na expectation nene mũno kuma mũkawa-inĩ rĩngĩ expectation ĩyo ĩkaga kũmitwo o bata wake o ũrĩa aroneta wonjoria ũcio. Maũndũ ma mũkawa nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo consistency. Consistency nĩ atĩ kaũndũ karĩa wambĩrĩria atĩ nĩ ũrakarũmĩrĩra kũringana na ũrĩa kagĩrĩire. Rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ mwonjoria auma na expectation ĩ igũrũ mũno rĩngĩ amito rĩngĩ ndũĩ ndukũ cia mbere mũkawa ndũngĩkĩambata ona ndukũ igĩrĩ ndukũ ithatũ nĩ investment biacara ciothe. Rĩu rĩngĩ angĩkorwo expectation ciake ikiuma igũrũ mũno rĩngĩ akona na handũ haha ti ũrĩa ndĩreciria. Ngakĩenda kũria atĩrĩrĩ twarora mĩkawa ta biacara nĩkĩ tũngĩgĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ arakorwo akĩonjorithia kana gĩthomo kĩrĩa agĩgũkorwo akĩmenya ataraingĩra thĩinĩ wa kuonjorithia na mĩkawa mũndũ eta investor mũndũ arakorwo akĩruta mbeca ciake nĩ maũndũ marĩkũ agĩgũkorwo akĩrora? Ũtanambĩrĩria kũ-invest na mũkawa nĩ wega mũno kwamba gwĩka research. Research wa mbere ĩtagwo ya market. Ngũhe example, mũkawa ũngĩkorwo ũrenda mũkawa wĩna kĩrathi kĩega nĩ kũrĩ handũ ũtangĩthiĩ ũwĩige nĩ tondũ andũ arĩa waikaria area ĩyo rĩ rĩngĩ no mage kũ-meet bata wa kĩrathi kĩu. Koguo kĩndũ gĩtagwo market nĩ ũndũ wĩna bata mũno gwĩka research. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkorwo either we ũrambĩrĩria mũkawa ũcio kana ũnyitwo nĩ mũndũ guoko mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa mĩkawa tondũ gũkĩrĩ technicalities nyingĩ mũno cia mũkawa wagĩrĩire kũrora na wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya mũkawa waku kana nĩ ũrathiĩ wega. Maũndũ macio no nginya ũkorwo na mũndũ ũkũnyitĩte guoko angĩkorwo we ndũkoretwo wonjoria-inĩ ũcio wa mĩkawa mũndũ ũkũnyita guoko mũndũ ũkoretwo na experience ya mĩkawa nĩ tondũ harĩ technicalities harĩ maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora. Ta niĩ rĩu heane kwa example tũkiuge gũkũ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Homeland gũkĩrĩ maũndũ marĩa ndoragĩra investor mwene we wita mũndũ kĩũmbe kĩrĩa ũkoragwo ũkĩmũrorera. Ndĩrenda tũhũmũkĩre hau tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora wĩta mũndũ kĩũmbe kĩrĩa ũkoragwo ũkĩrora nĩgetha ona ũgatigĩrĩra harĩa ũrĩ nĩ hakorwo hagĩkinyanĩria ũrĩa hagĩrĩire. Mwĩroreri wa Kameme nĩ kũhũmũka tũcokererie thutha wa ndagĩka nini na ciĩgiĩ mũkawa ũcio na ũruti wĩra thĩinĩ wa mĩkawa. Mwĩrori wa Kameme nĩ wega gũthiĩ na mbere kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya ng'ũndũ na gĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ nĩ wa Kameme TV na no akĩmenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩkawa tũkenda kũmenya wonjorithia ũyũ wa mĩkawa tari atia ningĩ tũrahũthĩra mũkawa wĩtwo Homeland ta kũmũrĩka kana kĩmũrĩ gĩa kũmũrĩka ndereti no mũthenya wa ũmũthĩ. Baba witũ tũtanakorwo tũkĩhũmũka hanini tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa onjoria magĩkorwo makĩmenya rĩrĩa maraingĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩkawa. Twahutĩria maũndũ megiĩ gwĩbanga hanini mbeca na kĩ hihi na njĩra nguhĩ no ũhutĩrie tũtaracoka tũingĩre thĩinĩ wa mĩkawa thĩinĩ tũmenye honge mwanya cia mĩkawa. Thĩinĩ mwonjoria akĩenda kwambĩrĩria biacara ĩno ya mĩkawa nĩ abataraga maũndũ gwĩbanga wa mbere budget no nginya wambe ũkĩke budget ya harĩa ũragĩthiĩ gũkĩiga mũkawa waku nĩgetha ũkĩane facility standard kũringana na mũkawa na kĩrathi kĩrĩa kĩa mũkawa kĩrĩa ũrĩa ũragĩthiĩ gũkĩiga. Then kĩndũ kĩngĩ very important nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo market research nĩgetha thoko yake nĩgetha ũkĩmenya mũkawa ũrĩa ũraiga rĩ ũraigĩra ha ũrawĩiga ha na ũraigĩra a tondũ no ũkĩige mũkawa rĩngĩ location ĩkorwo nĩ gũkorwo challenge kũringana nĩ standard ĩrĩkũ ũrenda kũwĩiga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ very also important nĩ mũndũ gũkorwo akĩmenya no kũmũnyita guoko angĩkorwo ndũrĩ na experience ĩyo ya mũkawa rĩ no nginya ũkorwo na mũndũ ũyũ kũnyita guoko gũkuonia mũkawa ũmanyĩnja gũka operate guo. Nĩ kuga ĩno ti biacara ũngĩũkĩra o mũthenya ũmwe uge nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa mĩkawa wake waku na wanjie wĩra. Kũrĩ technicalities nyingĩ mũno koguo rĩngĩ ũngĩũkĩra ũguo ũtarĩ koretwo mũkawa-inĩ ũtarĩ na experience ĩyo kũrĩ challenge iria ũngĩgĩcemania nacio.
Riu ngenda kuhungura thiini wega wa uria mukawa koragwo tari na hihi ngwenda gukorwo ngihuthira Homeland kuria mwikoragwo tondu hau niho ngikumenyeire ngenda kumenya riria mundu akorwo akiingira kuri hari maria mundu akoragwo akiona na hari kuria mundu atakorwo akiona ni kuri honge ndinama nigetha tukorwo ikinyanira mukawa ucio uri utari ri kuri honge nyingi muno cinyitanire nigetha cikorwo muthia mukawa ucio ikinyanira hihi no tutware thiini na kimeciria uguo tukiona tumenya ni honge ri gucikure thiini okay thiini wa mukawa na tukioya Homeland uri ihana ka generally thiini wa mukawa uri ukoragwo ikarite no tuganie department ici ka honge ici maita meri hena honge iri ikoragwo na touch kana ikoragwo ikihutania na customer direct na no tuge ni honge ta ithatu hena honge ya urugi niyo production na hena honge no ĩngĩ ya service andũ acio ndio makorwo makihutania na customer direct na mikaweri ikiri rumu hari ruhonge rungi rugitagwo rwa front office kuri ageni magiuka magakiriceive magakiamukirwo magakionio haria megugitwara indo na rumu iria megukiingira na honge icio cio ithatu ni honge very important to ni hori gukihota gukinyitira customer waku ni hotaga kuhe satisfaction customer thiini tungioya riu kwa muhano thiini wa Homeland gwiciria twina timu iria njega biu andu aria mwena haria okorwo ni urugi-ini twina timu iria njega biu okorwo ni service twina timu iria njega biu ati ona ugiuka kuu ni ukuhorera wega usavu wega ni andu akenu ni andu mena smile nawe nigetha wakigwo nawe ni waiganira nima tuthi na mbere hena honge riu iria ingitakoragwo ikihutania direct na customer no honge ici ciothe ikirutaga wira hamwe hari customer gukiganirithia customer hena ruhonge rwi bata muno rwa finance ni rukoragwo na honge ringi sub honge ingi nini hena tukiuge accounts ucio ni muigi wa mathabu ni mutari wa mathabu no umenyaga mbeca iria cirahuthika uria ciroka na hena ruhonge rungi rwa bata muno rwitagwo rwa procurement uyu ni purchasing no rathi kugura ni uramenya niki kiranyiha thiini wa store nigetha gigithie kuria bana nigetha gigithie kuria riko turenda turabatara ni na hena ruhonge rungi riu rugiteithanagia na mundu ugwitwo account rwitagwo rwa food cost control nithi kugeria kuiganania mathabu macio ati nigetha onake mukawa waku wakirwo kimanijwo ukontrolito maundu maria magirire ritwa riu ria kimonimoni ukuhuthirite nguciagia uroraga kamukimo karia ndakorwo ngihurirwo akona kana nikarathie na mbeca iria one kwa njira nguhi icio nicio honge iria no hena mundu utanakorwo ukigweta hari andu makorwo maihuritie mirango-ini kuri ruhonge rungi very important ni ruhonge ruru rwa security ni ruhonge muhimu muno ka rwa bata muno thiini wa mukawa tondu niho kuiganirithia customer ruhonge rwa security rukoragwo rwina roro ithatu thiini wa mukawa wa mbere ni kumenyerera property ya investor ya mwene mukawa wa keri ni kumenyerera customer na kumenyerera indo cia customer nigetha ati ona ugiukite uko wina ngari yaku ni guikara imenyereirwo wega ona ringiririo uri kuria thiini ona ugitumira kiria uratumira wingi mwana igwa cases cia andu ati ni maheirwo ndawa maundu ta macio riu ni ruhonge rukoragwo na bata muno jigwa magicita mucere we no ndegocita ndawa kuri maundu ta macio magikoragwo mikawa-ini no rikituge ni magikoragwo makimanijwo ni ruhonge ruru rwa security ngakienda kuria atiriri uria njui Mugikuyu tukamwita Mugikuyu uyu mutugo wa Mugikuyu ni ukoragwo wa mwanya muno na muigi na ngakorwo ngigweta ati ungirora irabu iria kana imikawa na iria i thiini wa matauni mangi ta Nairobi kuria kungi ungithie ni ukuona ona andu arika riria marathi kuria mutugo wa kuria kana ona wa munyuire ti umwe na mundu uria ukoragwo tukita Mugikuyu uria wendaga karwimbo muthemba wiho inyue ngenda kumurika makiria uruti wira wanyu ni mukoragwo mukiramata Mugikuyu na njira yake tondu ucio ni ngo ngeria hwaini reke tuge kuringana na haria Homeland iri isavaga ruriri ruru rwa Gikuyu percentage iria nene ucio niguo horo uri wamba na we kuingira kuria turuboyagie kambi kire itu ya maundu nitukoragwo turuboitie Mugikuyu na njira iguru muno
okorwo ni mihaririria irio ithuĩ tukoragwo na irio ici cia gĩtamaduni ici citu cia tene kuria ni uguthii urume ndũma ciaku wabatara irio ici cia mũgĩkũyũ uguthii kuria indo ciothe cia mũgĩkũyũ ngwaci ni ugucikorwo kuria ni uguthii kuria kanyama kaharĩrĩrie na njĩra rĩmwe nginya kwĩ rĩmwe tukoragwo na ciama ici cia mbũri tukiciaragĩrĩria mbũri ici na njĩra ya gĩkũyũ ũrĩa ciagĩrĩire na mũgĩkũyũ reke tuge Homeland ni tumũrũmbũĩtie na njĩra nene mũno tondũ nĩruo percentage ĩrĩa nene tukoragwo tũgĩcahu thĩinĩ wa andũ arĩa makome harĩa akiuga nĩ ngatho nyingĩ handũ-inĩ ha mũndũ ũcio ngenda kũria andũ arĩa makoma makĩndora na makĩona ngumo ya mũgĩkũyũ ũcio twakorwo tũkĩaria rĩ nĩ tũĩkaine na gũkorwo tũkĩenda gũkorwo tũrĩ onjorithia na njĩra nene mũno thaa ici we nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa rũhonge kana mwena-inĩ wa mĩkawa kahinda kanene no nyende kũria mũndũ akĩonjorithia thĩinĩ wa mĩkawa rĩ nĩho hega mũno mũndũ akorwo akĩiga mbeca ciake kĩũria kĩu nguga na njuge aca tondũ nĩ gũkũringana na wa mbere mũbango waku wa wonjoria wa mũkawa ũngĩwonjoria ũrĩa wagĩrĩire kĩũria nĩkĩo nguga haja nĩ ũngĩwonjoria ũrĩa ũtagĩrĩire haja nĩ nguga nĩ aca na ngũheana example kana na ati thĩinĩ wa mũkawa o ta biacara iria ingĩ ndũngĩhota kũ-invest ũmũthĩ na wone maciaro o ũmũthĩ nĩ handũ hegũthiĩ ikinya gwa ikinya biacara ĩgĩkũraga nginya ĩgakinya harĩa yagĩrĩire koguo rĩngĩ investor angĩkorwo atarĩ na wetereri ũcio nikio ngundauga no akorwo haja ya kĩũria kĩu nĩ aca koguo mũkawa nĩ handũ hega ũngĩ-invest na wone mbeca wega na ngiuga ũguo nĩ tondũ nĩ thiĩte mĩkawa ta twĩkoretwo ĩrĩ thĩ wega na ngiuma kuo ngakorwo ngiuga ũyũ nĩ mũkawa ũthiĩte na mbere na nĩ mũkawa wambatĩra standard hena kĩndũ kĩrĩa hena kĩndũ gĩekĩka ho ngakĩenda kũria na njĩra hũthũ makĩria ngenda gũkũmũrĩka we mũndũ kĩũmbe na kũrĩa ũkoragwo mĩkawa nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene mũno kuo nĩ kuga atĩ kũgucanĩria kwa customer arĩa magĩũkaga kana andũ arĩa magĩbataraga gũkorwo makĩingĩra ũtungata wa mĩkawa nĩ ũrakorwo ũgĩbatara kawara kanene mũno inyuĩ nĩ kĩĩ mwĩkĩte gĩa gũtũma mũndũ atige kũrĩa kũngĩ guothe angĩenda gũthiĩ atĩ nĩgetha akorwo agĩũka kwanyu nguga ithuĩ ta Homeland nĩ tũrutĩte wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ ũikarĩte ũguo wenda handũ harĩa ũngĩrĩa kanyama karĩa kega gatayarishe wega nĩ Homeland wenda handũ harĩa ũngĩrũma tũirio twega tũharĩrĩrie na njĩra tũkĩroraga nginya maũndũ ma health nĩ Homeland wabatara handũ harĩa ũngĩthiĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩmwe ũrenda kũhurũka handũ ũgũgĩthiĩ ũthuthĩrwo nĩ ma DJ maitũ marĩa megũtukania nyĩmbo wega nĩ Homeland kuga mũndũ arĩa akoragwo kunia gũkorwo akĩiganĩra harĩa ũgũthiĩ ũhũrĩrwo ngita nĩ wanumani wĩigue kweri rwĩmbo rũu nĩ rũraingĩra nĩ Homeland harĩa ũgũthiĩ ũthambĩrio gakari gaku ũkĩrĩaga kanyama nĩ Homeland na mona mwĩrori nĩ akorwo akĩrĩire gũkorwo arĩ handũ harĩa mũthia nĩ ũndũ wa matha ũrĩa maragĩthiĩ no nyende kũmenya kanya ka njamba njithĩ kanya ga atumia kanya ka makundi maya twĩtaga mabataraga kũrorwo na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa wonjoria wa mũkawa gatari atĩa ngwĩciria ngwenda kuga thĩinĩ wa Homeland nĩ tũkoretwo one tũrĩ kĩndũ tugaga nĩ institution physically disabled andũ mangĩũka makore facility iria physically disabled mangĩkorwo nĩ tũmaharĩrĩirie handũ mangĩkorwo mena nĩ tũmaconsidate njamba njĩthĩ ngwĩciria nĩyo percentage ĩrĩa nene mũno tũkoretwo nayo thĩinĩ wa wonjoria witũ wa mũkawa thĩinĩ wa Homeland nĩyo tuoete percentage ĩrĩa nene tũngĩrora ũguo nĩ tũheanaga indo ta attachment kũrĩ arutwo arĩa mararĩkia macukuru koguo rĩu tuge tũhete kanya njamba njĩthĩ na makundi icio cia andũ acio mena disabilities nĩ tũmahete kanya kega mũno nĩ ndeto njega ĩyo na ngaigua nginya nĩ ngũbatara gũkorwo ngĩkũhũrĩra makobi nĩ makundi macio mwĩrori harĩa haha nĩho ngwĩraga mathaa matiĩtagĩrĩra ona mũtongoria na mathaa maitũ nĩ makorwo magĩkundera na njĩra ĩyo ngwĩhoka ndoka ngĩkwĩra maũndũ manini gwa thaa ici reke ngorwo ngĩkũnengeria uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rauga atĩ ũtungata mwega biacara-inĩ ũgucagĩrĩria agũri ũtungata mwega biacara-inĩ ũgucagĩrĩria
aguri. Icio ti ciugo ciakwa, ni ciugo cia mugeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ agĩtwĩra atĩ harĩa hao ũtungata nĩguo ũmarehagira andũ. Nginyagia mũthenya wa rũciũ, Ngai arokũrathima akũgitĩre na kwandandũrithia mĩhuko ya wonjoria waku. Getwo Njũgũna Wang'ang'a.